Igoti-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo wakiri wa thirikari Emma Bosire atemanĩtie ihoya rĩa kwenda cira wa airĩtu 8 harĩ 9 arĩa marakuruhanio na gũcina thukuru ũcio na gũcũngĩrĩria ikuũ cia airĩtu na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 16 ũthamĩrio igoti-inĩ rĩa Nairobi. Kũringana na Bosire, arutwo aya na arĩa makoretwo rumande kwa ihinda rĩa thikũ 21 marĩ ũgwati-inĩ kuona marakara marĩa mahutirio nĩ mwaki ũcio marĩ igũrũ, kũrĩa no endekithĩtie makorwo makĩigwo rumande rwa ciana mwena wa Kabete. The respondents continue to enjoy all these constitutional protections, including the right to dignity. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũngĩtie ũregani mũnene, wakiri Mbũgua Macharia akiuga atĩ Naivasha nĩ kũrĩ na igoti rĩkinyanĩirie gũthikĩrĩria cira wa gĩkĩro gĩkĩ. Naivasha has a high court, one that is just as capable as the one in Nairobi. In that regard, Your Honor, we pray that the court does direct that plea be taken today here in Naivasha, and the matter proceeds within this jurisdiction. Ona kũrĩ ũguo mũcirithania wa igoti rĩa Naivasha Abdul Kadir Ramadhan akirekereria itua rĩake nĩ etĩkĩrĩtie cira ũyũ gũthamirio igoti-inĩ rĩa Nairobi, akiuga nĩ kũrĩ na wĩyathi ũcio. The suspects may be detained. I say may be detained because you may elect to take them back to Nakuru. May be detained at Nairobi Children's Remand Home prior to the plea being taken. So you already have a detention order for Nakuru in my earlier ruling. You may elect to take them to Nairobi today, or you may elect to keep them in Nakuru. Oho mũcirithanio ũyũ nĩ athanĩte mũirĩtu wa 9 na ũrĩa wehereirio thitango ici tondũ wa kwaga ũira mũiganu acokio moko-inĩ ma aciari ake. There shall be orders extending the detention of the 8 remaining suspects for a further 2 days, and the 8 suspects shall be presented for plea on 26th June 2026. Girifo tera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.